Ahuri biacara kuma gĩcigo-INI gĩa KIKUYU KIAMBU marenda atongoria a GICIGO-INI kuma mĩahu yothe kweheria kambĩini ciao biacara-inĩ ciao na gũtabania mĩcemanio yao iharo-inĩ cia mũingĩ nĩguo kwaga gũthararia biacara ciao. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ thikũ nini tu thutha wa ndũgamano nene ĩrĩa yeyumĩririe taũni-inĩ ya KIKUYU na gũcũngĩrĩria hathara nene kuona biacara nyingĩ citiahingũrirwo mũthenya wa Jumamothi. Twĩhoe ciaca citwarwo na nja wa mataũni-inĩ thĩiniĩ tondũ nĩ tũrakĩona ũrĩa marenda tondũ marenda mayuthi mathũkie mabiacara. Rĩu tũrahoya magathina na kũu bypass marĩkia maũndũ mao makehera ithuĩ tũgatigwo tũkĩruta biacara citũ tondũ Saturday gũtirĩ mũndũ wahingũrire biacara. Target ĩrĩa twetereire tũtionire. We onako nĩ mbeca ikubatarĩte we akori kuoya no ndũkahutie mũndũ wene tondũ ngũhutia brother yakwa hutie mami witũ na handũ hoguo rĩ tũkorwo twĩna ma tugaikara ũguo nĩgetha tũtarĩ mbara. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya gĩũteti matũũra-inĩ mao biacara nyingĩ citihingũragwo nayo mĩkora ĩkoya kamweke kau kũmabũra na kũmanyamaria. Tũcokeirie biacara ũmũthĩ although nĩ tũrakorirwo na hathara nene gũkorwo tũtiahingũrire wĩra Saturday. Andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũhingũra mawĩra mao na no metigagĩra tondũ nĩ monaga mũndũ tongĩhingũra indo ciaku andũ moke maingĩre na makue indo ciaku. Aingĩ nĩ maregire kũhingũra biacara ciao nĩ ũndũ wa guoya. Mabiacara mothe gũtirĩ biacara gũtarĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ atĩ ciothe ciarũgamĩte ũguo nĩ ũndũ wa atongoria kwaga gũtwĩciria atĩ nĩ ithuĩ twamekĩrire itĩ-inĩ icio nĩgetha mahote gũkorwo magĩtũhe rĩera rĩega rĩa wonjoria tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kana ũrehagĩra andũ arĩa angĩ mbeca ona atongorio. Maugĩte ona thengia wa ihinda rĩa kambĩini gũkorwo rĩtakinyĩte ateti makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩkuruhania na kambĩini cia tene mũgarũ na watho na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Ithuĩ kĩrĩa twendaga nĩ environment njega ya kũrutĩra biacara nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ tũhote kũhe ciana kĩndũ gĩa kũrĩa ona andũ mahote kwĩhumba. Rĩu kwĩna kĩeha kĩnene mũno especially mama mboga arĩa marutaga wĩra gũkũ kinya thaa 4 cia ũtukũ nĩgetha mahote gũkorwo makĩhe mbeca ciao cia gũteithia bamĩrĩ yao atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe monire tondũ rũcinĩ tia ngazi cianjĩrĩirie gũthiĩ gũkũ kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Shughuli ciakwa nĩ irathiĩ na mbere tarĩu gũkũ ũguo bypass tũtirageraga rĩu ũguo no rĩu tarĩu thaa ici nĩ njigĩte ngari yana ngari cia wakĩmari nĩ tũigĩte wega maũndũ mothe nĩ tũrona marathiĩ wega. Nĩngoragwo na kaboti karĩa nĩ konyuma kũrora ndona nĩ karathi wega ngauga shughuli nĩ njega ũguo andũ othe nĩ mangĩkorwo tũikarĩte ũguo rĩ tũikare twĩ together tũtigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ atongoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma KIKUYU kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.